you so much. Roboru ni rwega muno ati nie Ngai ni ngukwenda gukira mbere tondu nawe ni unyenda ona ne ndigagwo niki ingikuriha nakio no ngunengerire ngoro ino yakwa. Karibu sana. Good morning. Habari gani? Reciria wewe mwega na ngehoka we mwega Ngai ni agwikite wega ugakoma wega no karahuka wega ngega gwika wega agakwarahura nikio turoiga ni tukumwenda nginya gukira mbere. Karibu sana tafarara ni ya gucanjamuka kumania riu nginya riria cire handa thaa 7. Silent listeners, good morning. Kore gwetagwo diaspora, habari gani? Karibu sana mathaa matatu ma kuigua nesa gucanjamuka. Na niye jetagwo baby top muthoni wa Kerush. Haya na ndore ika mwena gethe original guko mitambo-ini ya Kameme. Mwenyewe. Akire kurekia koradi mwena uyu. Asante sana musikilizaji. Na wakeigua John Ndongori atuhingurira tafarara ya gucanjamuka na njira njega. Eni. Ateru Ngai nie ni ngukwenda. Ona gukira mbere. Tondu na nie ni njui. We ona we ni unyenda ona gukira hindi iyo ingi. Tondu magakorwo memega. Otherwise. Na ithuĩ tũgagĩthiĩ wega tũcokeria Ngai ngatho. Amen. Mũthikĩria nawe asante sana gũka mĩtambo-inĩ ĩno. Nĩguo tũtindĩkane wega nginya ciande mũgwanja. Tũcanjamuke tũkaigua wega na tũkamenya numa na maũndũ maingĩ ũngĩkire kwĩ mĩtambo mĩingĩ ũngĩrokire no waikara haha Kameme-inĩ tũcanjamuke tũgagũcokeria ngatho na tũkera Ngai ũrĩa ũrathimanaga atũrĩa akũrathimĩte na agakũrathima mũno makĩria. Oh yes, kwenyu kukwaje? Gwitũ nĩ kwa barabara ciothe nĩ njega. Oingĩ nĩguo rĩu mũno oingĩ andũ magĩthiĩ mĩhang'o. Yakwĩra jamu ĩrĩa ũrakora barabara is unbelievable. Ũgeciria atĩ nĩwe ũkĩrire tene rĩ ololo andũ mohokĩrire tene ũgakora nĩwe kĩrigia nĩwe kĩrigia andũ maihũrĩte barabara na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cia tene koguo tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Oh yes. Ni asante sana kwa nyuga gũkorwo mwĩconjo. Gĩthogoro nĩ kwega, Kiambu Road nĩ kwega na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Kwanyu Ngoma Tupu nĩ kwega. Ngoma Tupu gwĩ sawa no rĩu heho no nginya ĩmenye ũrĩa gwĩkwo. Ũngĩigua heho mwena wa Ikamba kwĩna heho ndũmenye heho nĩ yakĩra. Nĩ yakĩra rĩu no magoti Una magoti gutiri undu ungi mabethi ti matishati une gwibanga na ru tondu ti heho ya ati ni anjio muthiri ti hindi anjia mundu utangihota gwithaya no mwana ri no mwana yes ni tui kwi mieri ire ya heho kwi ya mbura kwi ri ya riua koguo no gugibanga. Oh yes ni taru ko gikinya muthenya ungi wiki ine ngi gwika kumweri 10 na hau mbura ni ukoranjia guitika tondu na kioneki kiu gikagia rithongona mweri 16 17 kuriga gukorwo kwina mbura nene muno Ramata na no tugukiona undu andu mangihota kuhanda na gukora gutiri na problem kora mwena wa Ngoma Tupu amukira ngeithi cia ngatu ngatu ni mwega kamura kau getagwo ngatu ngatu tukoretwo ngigateithia kimeciria gateithia muikarire to tau aciari akori ni mokite na mokite nigetha makere atiri ngatu ndukahikia muiritu ucio tondu ngatu arahikia muiritu wa aciari tu aciari ni aciari maretherwo mutumia oneru ni hindi roka kunyita kiru ta kau tondu riri no ero consider no marauga atiriri ngatu no ero consider ngatu mukahikia muiritu ucio we ero consider atiriri muthuri uyu ndirahikia ri ni muthuri ugukorwo agi consider uguo tugamu consider ni undu wa roja mu consider ohana atia ohiana atia muiritu arahikirio arahikio no ndio aciari gutoro gicagi na ne mokaga ukona moka magoka kwa ngatu aciari makaiga muiritu ucio tiwe turenda wanataka mgani na kiamba kia gitumwo tondu hari ungi ma prepare kuria gicagi ma prepare na ngatu akerwa thie nakuo akamukore riu maikara magiukaga na ne marokaga rimwe tene muno no ira ne maraugite ne maroka na maroka tene na ngatu ri kuko muikio ni amuhi akemuoire uyu akanagio me happy married o aciari matarenda ngatu atiriri gutiri mundu turate umuhiki tutigute ni no ngorirwo ndire guku Ngoma Tupu tondu waku na ngatu we ni wa ngatu
no ru gutire kundu ara arathi ni uri itherete cia gwaku no tumie no we keke ngwire aya riu ndona atiriri haha ngeheria nyume na kuthikiriria riu ni ndona atiriri acio nugo ni gukamaroka gukamaroka ndabanga na matienda muhiki uyu ndera ngato atiriri we ngato uthamire gwakwa wiika niki muhiki atigwo kundu niki arakihithwo niki tutirenda macoka mena ngoro taramutara ta muthuri onawe uhiano aciari ciake au ngocirete wega muno arakihitha niki mwana wene kari ngombo nigetha riri nigetha ki turicoka ru twarie nao kahora niki atakire mutumia uhikitio ni aciari akire wa muthuri ucio roiga ni mekurehe bunjo na miaka yaku ngwiciritie you can do something better but anyway riu akimwira athame ni ndamwira athame ni agethame athame oke gwakwa acoke mutumia wake ri amwe twihokete muthia gutuitiria ruracio na kuracia tathikiria point iria ndinacio wone kana muthuri ucio ni areciria so far na ndirona ona inyu mugiciria no reka tuthi tugithikagiriria muthuri mutumia uyu ri ni atigwo kuria kwa ngatu nake ngatu ri ni oke gwakwa ni nyume ena kibandi aciari moka ri moka kwa ngatu ena kibandi akiri kamwana ke 53 years kamwana uguo agithama oka goga nani dauma aciari moka ndike hingo-ini none ngato ni guku kwa njikaraga riu gwaku maingira riu maingira ri ni njikarite hau ndaririkana atiriri mbica yakwa ri iruthingo-ini ira ndakwiraga ndahuritwo 1957 iruthingo-ini na ndigarurite ona ngato agigukorwo nayo gwaku ona gwakwa gukire mbica yaku wacoka gwaku ni kuri wacoka ndambata hara iguru umuthi ni mwanogia o hara kamurango-ini gato overturn the picture umuthi mwagwatu othe muthi mwahiana asmio riu weka atia overturn the picture naigua gweta thiini yes sir ndacoka ru ngiharuka uguo tondu kura stairs ri ndaririkana cabi cia ndiro ri ni ndiracio muhu oika ndiro no ikaraga weika na kwina cukari kwina macani na kibiriti na maguta mata na kamutu ndona kende murengera cabi tondu mahota kugicira tiri maruge kanyamu hau na ngero ciro ni rwa tene mokite kurora muka wa ngatu ni kwambata ihenya ithie kumunengeria gacabi uguo kandiro akioe gatheti tuthome actually ona kaba tungethire straight kuri gatheti torugano ruru rwamba kunogia urakinoga ndiendaga handu mutumia arahinyiririo ndaigua no arahinyiririo ri ungithire straight to the gatheti ni twakwa muci ucio atire koko no ya gatheti wathi uyu atia guku Ngoma Tupu Express ciuka mbere tigaikare nduma-ini no nginya mundu ateithike muthikiria witu niguo kiri tugetagwo Masi kuria mwena wa Murang'a gukonia andu mbeca njega ati nige kumekindikithia wira gwa county government ati niko the only sister wa Governor Kang'ata nane manega sister yake kaiga atia kamenyekire umuthi rucini atia rehei mbeca mundu wothe utari na wira handu ningumwandikithia guku Murang'a County niene ni the only sister ya Governor Kang'ata ciaranĩirwo na boys na ni the only kanyitukirio rucini oh no aya ndakiweke thiuka thutha kegadirwo nako no kuria mundu ahota gwethera mbeca wathie na thutha thutha let me check my diary let me check maybe I don't know whether it's Sunday or Monday maybe in the evening niguo goka niguo turuta wira ucio wa kuhitithia muthuri ucio kuria Kasarani miguna kwa njia gwibanga ai arenda kurora diary let me just check my diary see when I can pop in niguo goka tuhitithia kuria megona and be very ready very ready erega me kuhitithania 2017 na riu kuure ni ethaga guthi kuhitithania akaga handu hera hitithanio athie na tondu guku ni kuriri ni ebange haya ikaikara haya
ngwira we wa ihinde rimwe wa ihinde rimwe urikane haria tumite na muno urore haria tororete ni hakwa to no itwe nawe no wira tu Governor Mwangi iria kwira Dr. William ara weratea we wa ihinde rimwe we urikane haria tumite ndi amenya na haria tororete ko tumite kunene nawe na haria tokonyita noguo yes no wira tu una githaka tugicabe wira na muno wona waikia ritho wona haria maumite na haria marorete tukoretwo twi guku tukorwo tuonete uria manyitanite tutirarekania aya thainya